Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu wathaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na mero riri ti ihinda ona ria kwitania na githire, riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu, riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria ituraini ria Theophilus Church Njathaini Marurui Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anake aya, kiria kiohete iretu aya, kiumo na mawaganu maguka maria mekirwo na mariukirine nitwamakiria nitwamamomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, urotuiguira tha, uroturirikana na ninge twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti. We Ngai mutheru, wewe Ngai mwaki, wewe Ngai munene, ndaguthathaiya muno, ndaguthathaiya muno. Ni ugoka tuthathaiye Ngai, twaguthathaiya na gugwitigira, tugiguthaithaga turume kareriri, turirikane no tuiguire tha, twinyarire-ine ciaku, twinyarire-ine ciaku, tuthengereire giti gia thamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha tugi waku. ririkana ni tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njathaini Komongo Marurui kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru, twanirira twiga ni uri uhoti, twanirira twiga ni uri hinya, twiga ni uri hinya Ngai, twiga ni uri uhoti, titheru we niwe muthabibu uria mwega, titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi, ni twakwambararia muriithi mwega, ni twagutugiria mwene thayo, we otacenjagia no tagarurukaga. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ciana no muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaganaku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari mekocio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane wairwo roho ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makiejerwo Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah, ametenda maajabu.
ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, maajabu. Yesu, wewe umetenda maajabu. Yesu umetenda maajabu. Yesu umetenda maajabu, maajabu. Yesu, wewe umetenda maajabu. Umetenda maajabu. Yesu umetenda maajabu, maajabu. Yesu, Yesu umetenda maajabu. Yesu umetenda maajabu. Haleluya, ametenda maajabu, maajabu. Yesu, Yesu umetenda maajabu. Yesu umetenda maajabu. Yesu umetenda utukufu Yesu. Umetenda maajabu, umetenda maajabu, umetenda maajabu. Yesu wangu, Yesu, Yesu umetenda umetenda makuu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu, pokea shukrani. Haleluya.
We worship you, Jesus. We give you glory. We exalt your name on high, O Lord. Tunalitukuza jina lako juu ya majina yote Bwana. Tunasema wewe ni Mungu mfalme wa milele, Mungu mtawala wa milele, Mungu aliyeketi katika kiti cha enzi. Jina lako litukuzwe, jina lako liheshimike Bwana. Jina lako linuliwe juu ya majina yote Bwana. Oh Bwana, tunakupa sadaka ya mioyo yetu asubuhi njema. Tunakuomba Bwana ukaweza kupokea hii sadaka katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako Bwana ukaweza kuwa juu yetu tunapokuabudu, tunapokutukuza Bwana. Tunaposema wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni mwenye enzi, tunapokuinua Bwana, uwepo wako ukaa pamoja nasi asubuhi njema katika jina la Yesu Kristo. Tupumzishe mizigo yote mizito ambayo inaweza zuia uwepo wako katika maisha yetu Bwana, ambayo inayozuia Bwana tukuabudu. Tunatubu yote Bwana na tunaleta msalabani, ukaweza kutuchukulia mizigo yetu yote Bwana. Kwa ajili ulisema mizigo yote tukupatie Bwana, hili ndio ukaweza kutupumzisha. Jehova, tupumzishe asubuhi njema. Tupumzishe mizigo yote ya hofu, tupumzishe mizigo yote mizito ambayo shetani ametubebesha. Yote Bwana tunaleta msalabani, ndio sadaka yetu ikakubalika mbele ya uwepo wako. Tunaungana pamoja na maserafi, tunaungana pamoja na makerubi, tunaungana pamoja na wazee 24. Oh, tunavua nguo zetu Bwana, yote nguo zote jamaa za kuziinua, nguo zote Bwana za kiburi, tunazivua zote, tunaweka chini ya nyayo zetu, tukaweza kuabudu asubuhi njema Bwana. We want to worship you, God, in the truth and in the spirit this morning. In the mighty name of the Lord Jesus. Oh, we want to declare your everlasting love, oh God. We want to declare your everlasting greatness. We want to declare your everlasting beauty, oh God. You are beautiful, oh God. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Jina lako linuliwe, jina lako liheshimike, jina lako litukuke juu ya majina yote Bwana. Kwa ajili ya wale ambao wanaotuangalia katika mitambo yetu Bwana, tunanena jina lako likaweza kuwatawala. Tunanena uwepo wako Bwana ukawa juu ya maisha yao, ukaweza kuingia ndani ya mawazo yao Bwana. Oh, that Lord Father, their mind may be captive to the obedience of Jesus, in the mighty name of the Lord. We worship you, oh God. Strengthen our will, oh God. Strengthen our will to worship. Strengthen our will, oh God, to adore your holy name. Katika jina la Yesu Kristo, tusaidie Bwana. Nia zetu zikaweza Bwana kukuangazia. Nia zetu zikaweza kuangalia kwako Bwana. Nia zetu zikakutegemea wewe tu, mfalme wa ajabu. Katika jina la Yesu Kristo, Roho wako Mtakatifu akaweza kuabudu ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Oh, tunakuomba uenende pamoja nasi Bwana. Enenda nasi Mungu wa rehema. Enenda pamoja nasi. Kama Musa alivyokuambia ya kwamba usipoenda nasi hatuwezi toka hapa. Tunaomba ukaweza kuenenda pamoja nasi Bwana. Enenda pamoja nasi Bwana. Enenda pamoja nasi Bwana. Oh, walk with us, oh Lord. We worship you, Lord. We worship you. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi,
tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi. Hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu. Enda nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Tunazivua zote Bwana. Mioyo yetu twaileta mbele yako Bwana, utakase na utembee pamoja nasi Jehova. Haleluya. Tunaomba utuonyeshe njia zako, bila wewe hatuwezi peke yetu. Twakuita we Bwana, tuonyeshe uso wako, bila wewe tutashindwa. Enda nasi, tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako. Tusafishe Bwana, tuoneshe uso wako, bila wewe hatuwezi. Enda nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya
kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tutambua mambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, mioyo yetu twaleta mbele Takase Bwana, utembee nasi. tutakase na utembee nasi, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Takase Bwana, tembea nasi. Tembea nasi Bwana asubuhi njema. Mioyo yetu twaileta kwako, twajikabidhi mbele yako Bwana, twajikabidhi mbele ya uwepo wako Bwana. Tunanyenyekea Bwana ili ukaweza kuinuliwa ndani yetu Bwana. Niturenyihia Mwathani mbere yaku nigetha wambarare thĩinĩ witũ Jehova. Kwĩona Mwathani gũtikae kuoneka gatagatĩ gaitũ, no Mwathani hinya waku woneke Mwathani. Oh, minister to us, oh God. Minister to our spirits this morning, oh God. Minister to our hearts, oh God, in the mighty name of the Lord. Kuma mũtwe witũ Mwathani nginya magũrũ, reke hinya waku woneke gatagatĩ gaitũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa othe mataraigua wega Mwathani, nĩndĩraria through hinya waku Mwathani wa gũkwambararia, nĩgũkuoneka ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa Mwathani kwĩna mbara ya mĩthemba mĩingĩ mĩtũũrĩre-inĩ yao, you are going to quiet the storm in the mighty name of the Lord Jesus. All we need is you, oh Lord. Give us a heart of worship this morning, oh God. Tuhe ngoro ya gũkũthathaiya Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa mena mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba, guoko gwaku Mwathani ti gũkuhĩ atĩ gũtingĩmakinyĩra. Makĩoya moko mao na igũrũ makwambararie Mwathani. Reach to their needs, O Lord of hosts, in the mighty name of the Lord. Makinyerie wega waku Mwathani. Arĩa maragerera gũkinyĩrĩra Mwathani, nĩ tondũ wa kwenda kiugo kĩa Ngai na kũiga ngoro-inĩ ciao, magĩkwambararia Mwathani, thayũ waku na gĩkeno gĩaku nĩcio cigũthamaka thĩinĩ wa ngoro ciao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. The joy of the Lord is our strength, and the peace of God that transcends human understanding nĩcikare thĩinĩ witũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrakũgoca nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, tũraria kĩrathimo igũrũ wakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩguĩ yothe ĩgetetwo mũgarũ na kĩgongona gĩkĩ, nĩyo tũrenda gũkumithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. All the arrows that flies by day and all the spears that flies by night, we shall not harm this altar in the mighty name of Jesus. We shall not harm them. The Bible says that no witchcraft, no divination, and no sorcery against Jacob. It shall be said that the Lord is with us. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Haha tũnyuagĩra maĩ ma muoyo. Kĩgongona gĩkĩ gĩtingĩrumĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magongona mothe mangĩgeria gwĩkwo mũgarũ nakĩo nĩmũtũrokĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkoya hinya na wathani, tũgũithia ũthamaki wothe matarĩ ma Ngai. Mũtĩ wothe ũtahandĩtwo nĩ Ngai nĩguo tũrenda kũmunya rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
We declare the everlasting power of God to be manifested. Gutire hinya ungi ukirite waku Ngai, na gutire ungi gukirira Mwathani arugame. Aria othe magereti gukirira Mwathani, twaria guconoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ritwa riaku Mwathani rigutwaria bararite kigongona-ini giki. Turakugoca ni tondu wa our bishop. Thengiũ ni tondu wa ministry ĩrĩa ũmũhete Mwathani. Ĩno Mwathani tũkunĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Agĩũkĩra Mwathani na agĩikara thĩ agĩkoma, agĩthiĩ kana agĩkorwo guothe arĩkaga. Tũraria nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtongagĩra kĩeha kĩmũrũmagĩrĩre kũrĩa guothe arĩthiaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwarĩrie riũa rĩa ũtugi waku na riri waku igũrũ rĩa mũtũrĩre wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Akĩhunjia kiugo gĩaku Mwathani. The Bible says that how beautiful are the feet that spread the good news. Oh, how beautiful are his feet this morning in the mighty name of the Lord. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa our Reverend Rũciinĩ Rwega. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ wa ministry yake Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ Mwathani wa kũmũtua our mom Rũciinĩ Rwega. Tũrari kĩrathimo igũrũ rĩake. Tũrari atĩ gũtirĩ mũtĩ wothe wa mbara ũgeteirwo mũgarũ nake ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twainanga mĩguĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na hinya wothe ũrĩa ũgereti kũmũkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũradeclare ndũrĩ na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We bring down all the altars of the wicked one. Each and every principalities and powers. We quiet each and every argument and everything that raises itself against the knowledge of God. How we declare the Spirit of God to reign in her life, even in her family, oh God. Even in the Theophilus Church. Turaharia hinya waku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũteithie gũtũũra Mwathani tũgacĩrĩte thĩinĩ waku. May our love grow more and more in knowledge and in depth of revelation. In the mighty name of Jesus. Twĩtiganĩria moko-inĩ maku Jehova, tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩkumĩtio, rĩtũũre rĩambararĩte mĩĩrĩ na mĩĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Bwana Yesu. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩkumio, rĩtwa rĩa Ngai rĩtũũre rĩhetwo ũgooci tene na tene. Rũciinĩ rwega ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani na nĩ ahonoketie etagwo Pastor David na nĩ mbũrũkanĩire nĩ gũkorwo ndĩ na ũira wake kanua-inĩ gakwa. The Bible says that whoever has the Son has a testimony. So tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya ndĩ ndĩku cia gũthathaiya Ngai. I hope nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe in the spirit. I welcome you arĩa maratwĩrora thĩinĩ wa Facebook live, arĩa maratwĩrora thĩinĩ wa mĩtambo itũ ya YouTube, thĩinĩ wa TV itũ ya Theophilus TV. I'm welcoming you to our worship session. Tũgĩthiĩ gũthathaiya Ngai thia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ngai akorwo ĩ hamwe na ithuĩ na nĩgetha tuone hinya wake. Nĩ ndĩramenya arĩa arwaru nĩ mekũhona na arĩa mena mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba nĩ mekũhingĩrio. Ngai nĩ ekũmahingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩrenda kũ welcome my team nyambĩtie haha matũgeithie nĩgetha tũthiĩ na mbere o wega. God bless you. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo David mũhonoku na nĩ njetete Kristo nĩ kũhonokia. Karibuni mũno eroreri a Theophilus TV thĩinĩ wa ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Mũkorwo hamwe na ithuĩ na Ngai nĩ ekũmũrathima. Amen. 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 Thank you Mwathani agocwo. Amen. Gĩtwo Joju wa Kĩnanda rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna thayũ wa Ngai. Ngaigua kwambararia Ngai witũ tondũ nĩ mwĩhokeku, kahonokia na kanjiguĩra tha. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndaigua kũnyiha na kũmwambararia tondũ nĩ mwĩhokeku. Mũrori wa Theophilus nĩ ndakũ-invite na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai witũ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai ta kũmwambararia. Ũguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ wĩ hau harĩa hothe ũrĩ tũtigia kũnyitanĩra tũrĩa ngwĩraga ndũgatwĩrorere tu, reke rĩrĩa tũgũthathaiya Ngai anaigua ũnyitanĩre na ithuĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha presence ya Ngai yaikũrũka ituĩke ya gũcenjia mũtũrĩre waku. Ona ithuĩ nĩ tũrathaitha Ngai tũkamũhoya korwo no ĩtĩkĩre tu presence yake yaikũrũka, ithuĩ tũtikonekane
no wega wake wa ikũrũka ũcenjie mũtũrĩre wa mũndũ. Ũguo wĩ hau harĩa hothe ũrĩ, kũrĩa guothe ũrathikĩrĩkana ũrerorera ũrĩ, Ngai agwĩke wega na nĩtwagũkaribisha tũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai witũ. Karibu. Thank you. Mwathani ũgocwo. Amen. Gocwo rĩngĩ. Na ningĩtwo Kamau ngahonoka na ngenda Jesu nĩ kũhonokia na kundua umwe wa aruti a wĩra wake. Thengiũ mũno, ndakwelcome mũno mwĩroreri witũ wa Theophilus, o harĩa ũrĩ Mwathani arokũrathima na akũririkane ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Jehova. Ngwĩraga ũkanyitanagĩra hamwe na ithuĩ rĩrĩa in spirit, rĩrĩa tũrathiĩ kũ worship nawe ũka worship hamwe na ithuĩ, ũgũtuĩka wa kũrathimwo na gwĩka maũndũ mega. Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega na ũririkane wĩ wa bata. Amen. Mwathani agocwo. Nani njĩtagwo Francis kana Baba Blessing. Kigo kĩmwe gĩtakaga thĩinĩ wakwa nĩ kiuga atĩ Jesu nĩ Mwathani, nĩ andutire handũ harĩ horu, no mũthĩ ũyũ ndĩa ngĩmũinĩra ngĩmũgoca o mũthenya ngamacokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ekire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngamwelcome thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, tũtwarane hamwe, tũrathimwo hamwe na Ngai amũrathime. Amen. Amen. God bless you so much. Na Ngai amwĩke wega. So tũgĩthiĩ kwambararia Ngai. Worship nĩ hĩndĩ ĩrĩa emotions cia mũndũ ciatuĩka into fellowship na Roho Mũtheru wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
kwa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Theophilus TV, Murata wa Ngai. Quiere
thakame ya Jesu Kristo ina thayo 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 munene thakame ine ya Jesu kwina hinya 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 thakame ine ya Jesu kwina thayo thayo munene thakame ine ya Jesu kwina hinya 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 munene thakame ya Jesu Kristo na hinya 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 munene thakame ine ya Jesu tumwira na hinya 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 munene thakame ya Jesu Kristo ina hinya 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 munene thakame ine ya Jesu twaria hinya waku rucine rwa umuthi Ngai twaria hoti waku mwathani twaria hinya waku mwathani rucine rwa umuthi tugiguthathaia Ngai twakũnyiheria rucine rwa umuthi twaguthathaia Ngai wa matu-inĩ Bwana Yesu mbele zako nifanye kama vile upendavyo unifinyange unifinyange unifanye kama vile upendavyo Bwana Yesu Bwana Yesu Takuomba sasa unifanye kama upendavyo, maana wewe ni muweza yote. Unifanye kuwa kama upendavyo. Unifanye kama vile upendavyo, unifinyange Baba yetu, unifinyange, unifanye kama vile upendavyo, unifinyange, unifinyange, unifanye kama vile upendavyo, unifinyange Baba, unifinyange, Unifanye kama vile upendavyo. Bwana Yesu, mbele zako fanye kama vile upendavyo, unifinyange, unifinyange, nifanye kama vile upendavyo, unifinyange, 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 unifanye kama vile upendavyo, unifinyange,
tukanyange Bwana, tufanye kama Tufanye jinsi utakavyo Bwana. Tufanye jinsi utakavyo Bwana. Tufanye jinsi upendavyo Jehova. Tengeneze kale la mapenzi. Tuagotea Mwathani rushiniro umuthi. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Asubuhi ya leo mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Ambia Mungu wako hivyo. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Tamanio langu Baba, mimi nipungue, wewe uongezeke. Ambia Mungu wako maisha yako, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke sana, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mungu wetu, mimi nipungue, wewe uongeze. Tunatamani kukuona Baba yetu, mimi nipungue, wewe uongezeke. Wakati tunakuabudu, mimi nipungue, wewe uongezeke. Katika familia yako nipungue, wewe uongezeke. Mungu akipungua, wewe ukipungua, aongezeke ndani yako. Asubuhi ya leo melilia maito netuone Ngai, mambo ambayo umejiinua katika maisha yako mpendwa. Asubuhi ya leo era Ngai wako guteithie kunyiha toko ya bararia tu reke ciiko ciaku cionie Ngai waku na Roho waku Mutheru rucinĩ rwa ũmũthĩ. Ningetaka tumwambie hivyo, nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
ningwenda gukuigua ngwambararie Jesu ona gutiewe we wiki wanyendire no gikua ni undu wakwa utari ihĩtia wekĩte tumwĩre ũguo nĩngwenda gũkuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩngwenda gũkũigua ngwambararie Jesu ona ngũtĩewe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa ũtarĩ ihĩtia wekĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩngwenda gũkuona nĩngwenda gũkũigua ngwambararie Jesu ona ngũtĩewe wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa ũtarĩ ihĩtia wekĩte nowe wiki tu nowe wiki tu ngĩtĩo mũthĩ ũmũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu wĩ mũtũria wa muoyo wakwa ĩra Ngai waku ũguo nowe wiki tu nowe wiki tu ngĩtĩo mũthĩ ingĩgoca mũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu wĩ mũtũria wa muoyo wakwa akorwo nĩ ũragerera moritũ mwĩrĩ ũguo gitu nowe wiki nowe wiki Ngai nowe wiki tu nowe wiki tu wĩ mũtũria wa muoyo wakwa mwĩre kuma ũrikuinĩ wa ngoro yaku nowe wiki tu nowe wiki tu ngĩtĩo mũthĩ ingĩgoca mũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu wĩ mũtũria wa muoyo wakwa nowe wiki tu nowe wiki tu ingĩgoca mũthĩ ingĩtĩo mũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu wĩ mũtũria wa muoyo wakwa nowe wiki tu nowe wiki tu Ngai witũ ngĩtĩo mũthĩ ingĩgoca mũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu wĩ mũtũria wa muoyo wakwa nĩngwenda gũkuona nĩngwenda gũkũigua ngwambararie Jesu ona ngũtĩewe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa ũtarĩ ihĩtia wekĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩra Ngai waku nĩ ũkwenda kũmuona mũtũrĩre-inĩ waku we ũrathathai hamwe na ithuĩ ĩra Ngai waku ũguo nĩngwenda gũkuona nĩngwenda gũkũigua ngwambararie Jesu ona ngũtĩewe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa ũtarĩ ihĩtia wekĩte mwĩra nĩngwenda gũkuona nĩngwenda gũkũigua ngwambararie Jesu ona ngũtĩewe we wiki wanyendire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa ũtarĩ ihĩtia wekĩte nowe wiki
goco mũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Igũrũ rĩa maũndũ mothe mwĩre, nowe wiki tu, nowe wiki tu, gũtĩo mũthĩ, ningĩ goco mũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩtĩo mũthĩ, ingĩgoco mũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Ngai witũ nĩguo twakwĩra, nĩ twagũtĩa Ngai. Mwĩre tu nĩ kũrĩ andũ merirĩirie Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, marageria moritũ, marenda kuona na kũigua mũgambo wa Ngai. Mwĩre nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, kwambararie Jesũ ona gũtĩewe, wĩ wiki wanyendire, no gĩkua nĩ ũndũ wakwa, gũtarĩ ihĩtia wekĩte. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, kwambararie Jesũ ona gũtĩewe, wĩ wiki wanyendire, no gĩkua nĩ ũndũ wakwa, gũtarĩ ihĩtia wekĩte. Mwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, kwambararie Jesũ ona gũtĩewe, wĩ wiki wanyendire, no gĩkua nĩ ũndũ wakwa, gũtarĩ ihĩtia wekĩte. Tũkwenda gũkuona Mwathani na kũigua mũgambo waku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakwĩnyihĩria Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe. Nĩ Jehova maithori maingĩ mũtũrĩre-inĩ waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩra Ngai nĩ wĩrirĩirie akũhingĩrie. Ngwenda tũmĩrĩrie ngoro ici rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthathaiya na rwĩmbo rũrũ. Ndagũkaĩire Baba, ndĩna thĩna, ngĩgũkaĩra Baba, ũkĩnjigua, ngũtũra ngwĩhokete hingo ciothe. Ndagũkaĩire Baba, ndĩna thĩna, ngĩgũkaĩra Baba, ũkĩnjigua, ngũtũra ngwĩhokete hĩndĩ ciothe. Ndagũkaĩire Baba, ndĩna thĩna,
ulikuine wako nako maithori ndanarĩra maithori ndanarĩra maithori ndanarĩra ũkĩnjigua ndagũkaire ba thĩna thĩna ngĩgũkaĩra baba ũkĩnjigua ngĩgũkaĩra mwathi ũkĩhinyia nĩmwanarĩrĩra Ngai waku nĩ kũrĩ maũndũ warĩrĩire Ngai agĩkũhingĩria ngwenda ũririkane maũndũ marĩa matũramakũrĩragia na Ngai nĩ akũhingĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ tiga kuona ruo rwaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmũthathaiya na rwĩmbo rũu atĩ maithori ndanarĩra maithori ndanarĩra maithori ndanarĩra maithori ndanarĩra ũkĩngiria wĩ mũnene maithori ndanarĩra maithori ndanarĩra maithori ndanarĩra ũkĩnjigua mwerereke maithori ndanarĩra maithori ndanarĩra maithori ndanarĩra ũkĩngiria wĩ mũnene ngwenda tũmĩrĩrie ngoro ici na gĩbungo gĩkĩ kũhũthio nĩ arata arĩa ndakayagĩra ndĩna thĩna ndamera thĩna wakwa magatheka wananyararwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa thĩna waku andũ managũthinĩkania nĩ ũndũ wa ruo rwaku kana kũrwara gwaku kũhũthio nĩ arata ndĩna thĩna ndamera thĩna waku magatheka ndagũkaĩire baba ndĩna thĩna ngĩgũkaĩra baba ũkĩnjigua ngũtũra ngwĩhokete hĩndĩ ciothe maithori ndanarĩra maithori ndanarĩra maithori ndanarĩra wĩ mũnene maithori ndanarĩra maithori ndanarĩra maithori ndanarĩra ũkĩngiria mĩrimũ ndanarwara ya shaitani Ngai wako kĩhonia wĩ mũnene ngũtũra
ngwĩhokete hĩndĩ ciothe. Mĩrimũ ndanarwara ya caitani, Baba we ũkĩhonia wĩ mũnene. Gũtũra ngwĩhokete hĩndĩ ciothe. Maithori ndanarĩra, maithori ndanarĩra, maithori ndanarĩra, ũkĩnjigua twakomborari rũcinĩ rũmwe nĩ Ngai ana kũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ana gwĩkĩra ana ndũmenyaga ũrĩa macenjirie, ana kũgiria maithori wĩruo-inĩ. Kwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũkone atĩ marĩa ũtarĩ na marĩa ũtekĩirwo nĩ Ngai. Ririkana kũrĩa watũra wĩ mũrwaru, ta ririkana nĩ kũrĩ hĩndĩ ũtakinyĩte hau ũkinyĩte. Meno na kũhũthio nĩ arata arĩa ndakayagĩra ndĩna thĩna, ndamera thĩna wakwa magatheka. Kũhũthio na kũmeno nĩ arata arĩa ndakayagĩra ndĩna thĩna, ndamera thĩna wakwa magatheka. Maithori ndanarĩra, maithori ndanarĩra, maithori ndanarĩra, wanarĩra ũkĩngiria wĩ mũnene. Maithori maithori ndanarĩra, wanarĩra wĩ ruo-inĩ. Maithori ndanarĩra, maithori ndanarĩra, ũkĩngiria wĩ mũnene. Ta ririkana nĩ kũrĩ hĩndĩ ũtarĩ wonekaga ũtarĩ wa bata. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ metagwo mĩcemanio ndũngĩetirwo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ wonekaga to teciragia, no Ngai waku arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Kwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũririkane kũrĩa Ngai akũrutĩte, ana kũgiria maithori. To ũguo tu, nĩ kũrĩ angĩ maciarirwo rĩrĩa waciaragwo, angĩ matikinyĩte hau ũkinyĩte. Ririkana hĩndĩ warĩrĩire Ngai waku wĩ ruo-inĩ. Kwenda ũririkane mwĩre maithori ndanarĩra ndĩ ruo-inĩ, maithori ndanarĩra ndĩ ruo-inĩ rwa mũrimũ, maithori ndanarĩra nĩ ũndũ wa ciana ciakwa na bamĩrĩ yakwa, maithori ndanarĩra nĩ ũndũ wa wĩra wakwa. No Ngai agĩũka agĩkwehereria ruo rũu, arata makuonaga wamera ũrĩa rĩrĩ magagũthekerera. Kũhũthio na kũmena nĩ arata arĩa ndakayagĩra
matiamenyaga Ngai wakwa arĩ muoyo. Ndamera thĩna wakwa magatheka, kũmenwo na kũhũthio nĩ arata arĩa ndakayagĩra ndĩna thĩna. Ndamera thĩna wakwa magatheka, maithori ndanarĩra, maithori ndanarĩra, maithori ndanarĩra, ũkĩnjigua nĩũkũnye. Abararia moko maku, maithori ndanarĩra, twanarĩra Baba, maithori ndanarĩra, maithori ndanarĩra, ũkĩnjigua nĩũkũnyenda. Ndagũkaĩra Baba, ndĩna thĩna, ngĩgũkaĩra Baba, ũkĩnjigua. Ngũtũũra ngwĩhokete hingo ciothe. Ngwĩra Ngai waku ũguo, ndagũkaĩra Baba, ndĩna thĩna, ngĩgũkaĩra Baba, ũkĩnjigua. Ngũtũũra ngwĩhokete hingo ciothe. Maithori ndanarĩra, menya kũrĩa Ngai akũrutĩte. Maithori ndanarĩra nĩ ũndũ wa ruo. Maithori ndanarĩra, ũkĩngiria wĩ mũno. Nĩtwagũtĩa Baba, thengiũ nĩ ngoro ici wanĩrĩire ruo. Thengiũ Mwathani nĩ bamĩrĩ ici Ngai, ona arĩa Mwathani marona tũtangĩcenjia nĩ njũĩ nĩ marĩina rwĩmbo rũu Ngai, mauge managerera ruo, mauge manakũhoya Mwathani, nĩ kũrĩa nĩ monaga ta matangĩgĩa handũ hao. Najua ipo siku yao Bwana, kwenda kũũmĩrĩria ngoro ici. Tũmere atĩ Ngai nĩ aiguaga mahoya na agacokia. We Ngai wĩiguaga mahoya na ũgacokia. We nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ. Ngai nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ. Ngai nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ.
tukwambararia na tukwira ni thengio Ngai. Thengio ni riri waku, ni hotaga Mwathani maremaga mundu. Nĩma nĩ ũtũrutĩte kũnene Ngai thĩinĩ wa ndini ndiku cia gũthathaiya Ngai. Tahoya Mwathani ingĩria ngoro ici cinamĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ wĩ mũnene na wĩ mũtheru. Amũkĩra ngumo na ũgoci, nĩ twagũtĩa na nĩ twakwĩnyihĩria. Pokea sifa na utukufu Bwana. Mũrori wa Theophilus TV, tutitigĩte kwambararia Ngai witũ. Tukũbũrĩkia ndagĩka ĩmwe tucoke tuthi na mbere na kũmwambararia Ngai witũ. Thank you. Amen. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu araukie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Niwoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa nyũngũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake agĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
bata wa Ngai. Wacha nikuabudu wewe Mungu wangu.
maneno mengi, tutakuabudu Bwana. Bado yana gogoshi na mondo. Jawa msalaba umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Jawa msalaba umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Jawa msalaba umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Niko mbele zako miguuni mwako. Nimenyenyekea nikutafute. Mahitaji yangu nakuletea. Mizigo yote nakuachia. Niko mbele zako miguuni mwako. Nimenyenyekea nikutafute. Mahitaji yangu nakuletea. Mizigo yote nakuachia. Mbele zako miguuni mwako. Nimenyenyekea nikutafute. Mahitaji yangu nakuletea. Mizigo yote nakuachia. We umefika mwisho. Niko mbele zako miguuni mwako. Nimenyenyekea nikutafute. Mahitaji yangu nakuletea. Mizigo yote nakuachia. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza.
ijulikane wewe ni mweza yote, na ijulikane wewe ni mfalme wa wafalme, na ijulikane mbinguni hata huku duniani ya kwamba hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Mataifa yote yakufahamu Bwana, na yajue ya kwamba hakuna Mungu mwingine tuliye naye aliye mbinguni sana na ameinuliwa na kutukuka kama wewe Bwana. Wewe ndio umeinuliwa juu ya miungu yote Bwana. Umetukuka, umeheshimika Jehova, umeabudiwa, umeinuliwa juu ya miungu yote Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Jina lako tunalienzi, tunalitukuza, tunaliinua juu ya majina yote Bwana. Jina lako Bwana ni ngome imara. Jina lako Bwana ni likuu Jehova, likitajwa makuu yanatendeka Bwana, na ijulikane ya kwamba jina lako ni likuu Bwana. Na mataifa yote Bwana yapige magoti yao na kunyenyekea mbele yako Bwana, kwa ajili wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu, wewe uliyekuweko toka mwanzo Bwana, wewe ambaye huwezi fahamika na mawazo ya mwanadamu. Jina lako tunalitukuza, tunalienzi, jina lako tunaliabudu Bwana. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni mweza yote Bwana, uliye na nguvu ya kutenda yale ambao mwanadamu hawezi. Mawazo yako na hekima yako Bwana inapita kipimo cha mawazo yetu. Hatuwezi fahamu mawazo yako Bwana. Ni nani ambaye anayejua mawazo ya Mungu ndio amshauri? Hakuna ambaye anaweza kushauri Bwana. Wewe ndio mshauri wa ajabu, wewe ndio mfalme wa milele, wewe ndio unayeketi katika kiti cha enzi, wewe ndio unayekuhukumu kabila 12 za Yuda. Ninaliheshimu jina lako siku ya leo, naliabudu jina lako Mungu wa rehema, ninaliabudu juu ya miungu yote. Tunapeperusha mikono yetu na kusema tunastahili. Unastahili Mungu uliye juu sana, unastahili mfalme wa wafalme, unastahili Mungu uliye juu. Jina lako litukuzwe milele, wewe uliye mwanzo na mwisho. Jehova, ninaliheshimu jina lako. We worship your name Jesus. Naliheshimu jina lako siku ya leo. Katika madhabahu Bwana, tunakuinulia mikono yetu tukisema wastahili, wastahili Mungu uliye juu sana. Hosana, hosana Mungu uliye juu sana. Jina lako lipewe sifa, liheshimike. Sifa zikufikie ulipo Bwana, mahali pa juu sana. Sifa na utukufu zikufikie Bwana. Ibada yetu Bwana tuikabidhi mikononi mwako Jehova, ikaweza kukubalika mbele ya macho yako Bwana. Oh, that the sacrifice may be like a fragrance before your presence, oh God. In the mighty name of the Lord Jesus. Umetukuka Bwana, umeheshimika. Mataifa yote Bwana yanasema kwamba hakuna Mungu aliye kama wewe. Ni nani ambaye anaweza kukuinukia Bwana na afaulu? Ni nani huyo ambaye anaweza inuka kinyume nawe Bwana na ashinde? Hakuna yoyote Jehova, kwa ajili nguvu na mamlaka na uwezo ni zako Jehova. Tunaliheshimu jina lako siku ya leo, tunakuabudu kwa ajili wewe ni Mungu. O Mwathani, tũroiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ona kũngĩaga ng'ombe gĩcegũ kana kwage mĩthabibũ, ngoro citũ no cirĩ kwambararagia Jehova. Ngoro citũ no cirugaga mũtheru, mũtheru, mũtheru nĩwe Ngai ũyũ ũtũũraga tene na tene. Mwathani, twĩkĩre rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gaitũ Jehova, tũgũthathaiyagie Jehova rũcinĩ na mũthenya ũtukũ, tũkwambararagia mahinda marĩ mothe Mwathani, tũkiugaga gũthera, gũthera nĩwe, gũthera nĩwe Ngai wa Isiraeli, we mwene hinya wothe, we mwene ũhoti wothe. Gũthera nĩwe Mwathani, gũthera nĩwe Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We worship your name, O God. We Mwathani wikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩnene gĩa ũthingu, amũkĩra ngumo na ũgooci kuuma ngoro-inĩ citũ. Amũkĩra Mwathani igongona rĩrĩ Jehova,
rĩagĩrĩre mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ wĩ Ngai Mwathani. Tũceragĩre Mwathani mahinda marĩ mothe, ona hinya-inĩ witũ Jehova, twĩheage hinya wa gũkwambararagia, twĩheage hinya Mwathani wa gũkwĩra wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, twĩheage hinya wa gũkũgoca Mwathani. Ona rĩrĩa Mwathani maũndũ matũkĩrĩire, ona rĩrĩa tũremereirwo nĩ mĩnyamaro, ona rĩrĩa tũhana ta tũhotetwo, tũheage hinya Mwathani, no tũheage rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gaitũ wa gũkwĩraga kwagĩrĩra nĩwe Mwathani. Mwathani mwene mbũtũ ciothe cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku, hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo nĩ ũcio oka na rĩtwa rĩa Mwathani. Tũkwambararia Mwathani, thengiũ nĩ tondũ wa eroreri itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩramaiga moko-inĩ maku rũcinĩ rwega Mwathani, kiuga atĩ aya nĩ arathime, na aya nĩ mbegũ yaku Mwathani, na mbegũ ya Ngai gũtirĩ hĩndĩ ĩhohaga. Maheage hinya maita marĩ mothe Mwathani, mahinda marĩ mothe Jehova, kũrĩa guothe marĩthiĩ, ũrĩa wothe marĩkaga Mwathani, onekaga mĩtũrĩre-inĩ yao Jehova, wonekage nginya bamĩrĩ-inĩ ciao, wonekage Mwathani nginya na ministry-inĩ ciao, maũndũ mothe marĩkaga. Ndamarehe moko-inĩ maku Jehova, ndenyihia Mwathani mbere yaku Bwana. Mwathani mwega, wewe mfalme mwema Bwana, na nyenyekea mbele zako. Tuteithie kwenyihagia Jehova, tuteithie gũkwenyihagia nĩgetha Mwathani tuongerere mbere yaku, tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe. We worship you Lord Almighty, we give you all the glory Lord, we give you all the honor and all adoration Jehovah Father, we give you all the praises. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova, wambararĩtie igũrũ mũno. Hosana hosana, tũrĩa ũkumagio tene na tene, mĩndĩ na mĩndĩ. We worship you Lord. Pokea sifa Bwana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, ithuothe tuge amen, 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 amen. God bless you. Muthikĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ, thengiũ nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndini ndũku cia gũthathaiya Ngai. Ngai athiĩ na mbere o agĩkuonekagĩra na athiĩ na mbere agĩgũtongoragia, na kĩrĩra gĩake gĩtũũre gĩkĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno ngoro-inĩ yaku, tondũ Daudi oigaga atĩ kiugo gĩaku nĩ tawa magũrũ-inĩ makwa na nĩ ũtheri barabara-inĩ yakwa. Reke Mwathani akoragwo ũtheri waku mahinda marĩ mothe. Reke tawa wake ũtũũre wakanĩte igũrũ rĩa ngoro yaku. Ũtũũre maandĩko moigaga thĩinĩ wa Isaya 60 atĩ rise and shine, for your light has come, and nations shall come to the brightness of your light. Reke tu mataifa mothe mokage kũrĩ ũtheri waku. Nĩ mekuona ũtheri waku na nĩ marĩũkaga, nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũma ũcangarare na wonekage na andũ mamenyage nĩ ma Ngai nĩ mũnene thĩinĩ wa ngoro yaku. Mwathani athiĩ na mbere na akĩmũtiiragĩrĩra arĩa maragĩra maũndũ maritũrĩra gũkwĩra atĩ maũndũ macio ti atĩ nĩ megũtũũra tene na tene. It's just for a season, na gũtirĩ season ĩtũũraga ho tene na tene. Season yothe nĩ ĩthiraga gũkaingĩra ĩngĩ. Ngai no ĩkũrute season ĩyo through worship ĩyo worshippaga Ngai. Arokũruta gĩkĩro kĩu agũtware gĩkĩro kĩngĩ, arokwambararia agũtware kĩwango kĩngĩ through gũitũrũra ngoro yaku kwĩ Ngai. Kĩrĩa gĩothe mũhoyaga nĩ ekũhingĩrie, tondũ nĩ Ngai na gũtirĩ ũhana take thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms chapter 50 that offer thanksgiving sacrifice to the Lord and pay your vows to the Most High. You will call upon me in the days of trouble. I will deliver you and you shall glorify me. Reke ngoro yaku ĩkoragwo ĩkĩhota kũ-glorify Ngai hĩndĩ ciothe, na tũũre hamwe na inyuĩ mahinda marĩ mothe. Nĩ twakena nĩ kũnyitana na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nginya tũgacemania mũthenya wa rũciũ. Nĩ ndĩramenya atĩ Ngai nowe kũmũiga na ena thayũ na mwĩna kĩrĩro, na nĩ ndĩramenya atĩ no mũkuona wega wake kũrĩa guothe mũrĩthiaga. Ngai amũrathime na mwĩkage wega na tũũre riuwa rĩake rĩ igũrũ rĩanyu tene na tene. Ngai amũrathime nginya tũkonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom, shalom. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka.
haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliomondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanane nawe, Murata wa Ngai. nifanane. Theophilus TV, Murata wa Ngai.